Chiko shago ina ung'ethaniri mecemanio-ini ya kiuteti na ithiete na mbere kwiyumiria mecemanio-ini itiganite kundu ngurani bururi-ini. Uriri uteti na kambeini cia githurano kinene kia mwaka ukite cionekete kwambiriria ritene. Umuthi riuma itina-ria munini wa mutongoria wa bururi ndagĩtarĩ William Ruto kung'etherwo na gĩkundi kĩa Nyanake iria ikũinaga nyĩmbo cia gũtũgĩria riboti ya BBI. Hĩndĩ ya mũcemanio wake wa mũingĩ mwena wa Burma gũkũ Nairobi arĩ thikũ ĩmwe tu thutha wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga gũtũngia ũregani toyũ mwena wa Githurai mũthenya wa ira. Nataka niwaambie watu wa chama ya kitandawili wawache kutumia vijana vibaya. Vijana katika mji wetu wa Nairobi na Kenya wanataka nafasi ya kufanya biashara. Ruto na kuri uguo ni athire na mbere na mũcemanio wake thutha wa githagatha gwĩkĩka kuri athire na mbere na kambeini cia gũkũria na kũnyitĩrĩra Kenya gĩkĩro gĩathe kana hustlers. Akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩao gũcama ũtongoria wa bũrũri. Ni kupigana na ukabila pamoja na umaskini. Hiyo ndio adui ya mahasla. Hapo ndipo tunatafuta. Na mimi nataka niwaambie mtu asiwadanganye, inawezekana. Ruto na Nyanake ningĩ nĩ mokĩrĩire mũtongoria wa ODM Raila Odinga na mbũtũ yake ya ODM kumana na ndũmĩrĩri yake mũthenya wa ira agĩũkĩrĩra thirikari-inĩ kwa kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ ya Kenya. Ũndũ ũmwe na mokĩrĩra riboti ya BBI makiuga ndĩrĩ na kĩguni o gĩothe ĩrarehera Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ. Nataka kumwambia jamaa wa kitendawili, wakati alikuja Jubilee akasema ya kwamba Uhuru Kenyatta ni ndugu yake. Si alisema hivyo? Ni lini aligundua ya kwamba Jubilee haijafanya kazi? Ni lini aligundua ya kwamba stadium haijajengwa? Ni lini aligundua ya kwamba kazi milioni moja haijapatikana? Awache utapeli. Kama ako na njama ya kuondoka kwa ile mpango wa kuwa na rais, aondoke pole pole, awache kutafuta vijisababu. Mnene wake Raila Odinga erekeirie mihango ya kumatha unyiti barua BBI kuri atongoria ya makanitha. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũmũthĩ kuri ya mathingatĩte kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti matarĩ na cioneki njega kuri ya Kenya. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũmũthĩ kuri ya mathingatĩte kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti matarĩ na cioneki njega kuri bũrũri o tiga kwĩguna o ene. Lili mũtongoria wa Nyanake Kenya Martha Karua eranĩire gũtabania kambeini cia kũregana na riboti ĩno ya BBI. I call you today to appeal to you to join hands and support the handshake between President Uhuru Kenyatta and myself and the Building Bridges Initiative. I am here to appeal to you to be the Moses and Joshua of the Exodus and help our people overcome the scary giants on the way and get us to Canaan. Twitikira kuthikaniriria ndagika ya muthia guti mundu karuta kura ya kumubuko tugikia kuria tukwenda na aria tutarenda BBI tukamirega riri aru kwoguo ni tuthikabora tuthikaniririe na twire thirikari iria ikuna twire president turenda campaigns peaceful na turenda tuone thigari ikirangira nginya mundu uri oruga no tani ta Martha Karua. Girifotera Kameme TV Jitagomora Wagunya.